Anafanya nini maisha yako? Anafanya nini maisha yako? Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yetu? Oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, tumuinue. Oh Yahweh anaweza. Oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh mwaminifu. Oh Yahweh, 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 Yahweh. Nitwagucokeria ngatho Mwathani na twakwira ni wega ni undu wa guturehe gikaro giki gitanitio na ritwa riaku. Tuoka Ngai tukiheraga mehia maitu maria twihitie tukimenyaga na tutekumenya tukirire nigetha ucoke utwarane hamwe na ithue no turathime rucini ruo muthi o thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu twahoya. Tuikare thi. Thara karatathi namba 70 gucukura kwa ngwataniro iria theru. Ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi uria wikagwo ku iguru. Tuhe muthiro citu cia gutuigana no tuhere mehia maitu tureithu tuhagira ria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagie uruini. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumeririria mao mothe ni mamenyetwo niwe na ningi gutiri undu ono mwe wa hitho utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku ria murio turia twagirirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Niguthoma Maathani muricokia haria ndarikia. Ngai ni aririe mohoro maya akiuga atiri nie ni Mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai ingitiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu o giothe gikuria iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu kimai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacinamire kana ucihoe nigukorwo nie Jehova Ngai waku ndi Ngai wi uiru ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire na ngaiguira andu ngiri na ngiri itha aria manyendete na makaigua maathani makwa. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakoiga ati mundu ndehitie uria gwetaga ritwa riake na itheru. Ririkanaga muthenya wa thabato wa murage rutaga wira mithenya 6 geka maundu maku mothe no muthenya wa 7 ni thabato ya Jehova Ngai waku. Muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana uhiu waku kana mugeni uria wi gwaku mucii nigukorwo Jehova ni ombire iguru na thi na iria riria inene ona indo ciothe irire kuo mithenya 6 akihuruka muthenya wa 7. Ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabato akiwamura tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kindu giake giothe. Mwathani tuiguire tha na wandike maathani ma mothe ngoro-ini citu. Thara waraka na injiri cirumanire. Ni muthenya wa kiumia wa ina thutha wa utatu rekei tuhoe. Ngai mugitiri waria othe makwihokete nawe utariho gutiri undu ona uriku wina hinya kana mutheru utuongerere tha ciaku na no utuingihirie nigetha tugiathwo na tugitongorio niwe tuhituke maundu maria mathiraga niguo o thutha tutikanage maundu maria matathiraga. Itikira gutuhe maya ithe witu wa iguru ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya. Yende mbele, yende mbele, yende mbele, yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele.
guthoma waraka toria wandikitwo thiini wa ibuku ria atumwo murango wa 2 tuthome kuma 42 tukinyie 47. Atumwo murango wa 2 twambiririe murango ucio wa 42 tukinyie 47. Nao magiikara magwatĩirie urutani uria wa atumwo megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya na moritũ maingĩ magĩkwo nĩ atumwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Nao arĩa othe metĩkĩtie nĩ maikaranagia hamwe na makagwatanĩra indo ciao ciothe, magakĩendia ithaka ciao na indo ciao, makagayanagĩria o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũraga mũgate marĩ kwao mũciĩ na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru, makĩgathaga Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩ amongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao mũthenya o mũthenya arĩa mahonokagio. Waraka nĩ ugĩte ũguo. Rekei tuthome uhoro uria mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko mũrango wa 4 tukiambĩrĩria guthoma mũhari wa 35. Mark chapter number 4 reading from verse number 35. Na mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera, nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa. Magĩgĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao merikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ merikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake, na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maaĩ magĩtonyia o merikabu-inĩ thĩinĩ, merikabu ĩkĩenda kũiyũra maaĩ. Nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa merikabu akomeire muto ena toro. Makĩmũkĩria makĩmwĩra, Mwathani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtuĩka, rũgĩkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩgĩtigĩra o mũno makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ rũhuho na iria nĩ imũiguaga? Injiri no irathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte oro ũguo karatathi ka namba 73 tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ na thĩ, cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩ wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo,
umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njĩtĩire kũriũka gwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Nĩ ũndũ rĩ, Ngai ti mũndũ wa kũriganĩrwo nĩ wĩra wanyu, ona ũrĩa mwendete rĩtwa rĩake, mũgĩteithagia andũ arĩa atheru, o arĩa mamũteithagia rĩu. No rĩrĩ, tigai kũriganĩrwo nĩ gwĩkaga wega na kũheana, nĩ ũndũ magongona ta maya nĩmo makenagia Ngai. Bwana asifiwe. Tuikare thĩ, kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo.
nigetha matuike amemba a kanitha uyu tukoretwo tugithoma nao ithe na nyina wa Mbũgua akorwo mwikuo muke. Gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũũranagia hamwe nake na ndikonaga mogwati moko-inĩ make. Andũ acio nĩ mũmoĩ? No nĩ andũ agima no meyarĩrĩrie. Kei kameme gaka twĩre mwĩra. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Evans Mũngai wa Mbũgua, na ũyũ nĩ mũtumia wakwa, nake etagwo Mary Wangarĩ Mũngai. Nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ kwa ihinda na tũgĩkinya handũ tũkĩũria kana no tũgĩtuĩke amwe anyu biũ, tondũ nĩ wakĩmenya mũndũ agĩgĩthoma na ndarakiuga kana ngari ĩtarĩ namba plate rĩ no ũkiuge nĩ yaku. Rĩu nĩguo tũrakĩũririe kana no tũkĩheo namba plate tũgĩtuĩke a gũkũ biũ, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na kuma kĩambĩrĩria ndakĩreirwo kanitha, no nĩ ndakinyire handũ kũrĩa gatagatĩ-inĩ he handũ ndakinyire ngĩũra njĩra, na nĩkĩo na no njũrio na arĩa makĩrĩ na anake nĩ wega kũmarehaga kanitha, tondũ mũndũ ora ndoraga biũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarĩirwo na kanitha Ngai nĩ akĩndeithia akĩnjokia, no nĩ thutha wa gũthiĩ maũndũ maritũ mũno nĩ ndakoretwo ndaingĩra ũhoro-inĩ wa ũnyui wa njohi, ona thigara nginya bangi, nĩ ũndũ wa group ĩrĩa ndakĩnyitanire nayo ndagĩtuĩka mwanake, ũrĩa mwanake akiumagĩra gũthiĩ gũgetha mawĩra. Rĩu nĩ makĩndutire makĩngucia na nja, no Ngai nĩ agĩcokire akĩnjiguĩra tha na akĩnjokia na ngĩgĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra ũhoro wa Ngai, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ arĩa twarĩ nao a rika rĩakwa ona aingĩ ao matirĩ muoyo, nĩ makuire nĩ ũndũ wa njohi icio, na amwe ao nginya ũmũthĩ ũyũ, nginya ta cousin yakwa ndirikanaga eho nginya ũmũthĩ ũyũ, na angĩrĩte na mĩaka 3 no ndarĩ nginya mũtumia. Ũguo thengio mũno, kengĩremerĩkana nake harĩ ũndũ angĩkiuga. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha, niĩ no kũmũgeithia ngũmũgeithia, ndĩmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha gũkũ kanitha wa ACK. Ngai amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega. Amen. Andũ a nĩ itũra rĩrĩkũ? Nĩ maheo number plate. Andũ a nĩ itũra rĩa Galili, koguo rĩu andũ a Galili gwĩciria nĩ twakĩgĩa na andũ tũthiĩ imaru tũhoe. No nga kwĩna mũndũ wĩna objection ya kũmamũkĩra, tũmamũkĩre kana ndige? Twaiguithanĩria ta kanitha. All right, tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũrĩa ũtũheaga wendo na ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga, na arotũhe wega wake na hinya wake tũmahingagie, ningĩ arotũiyũragia wega wake wĩra-inĩ wake ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Niĩ Reverend Grace Muturi njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, Bishop wa Diocese ĩno the Right Reverend Charles Muturi. Nĩ ndakwamũkĩra Evanson Mbũgua thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, kanitha wa ACK St. Mark's Mũkũi, ũrĩa arĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha wothe wa thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Niĩ Reverend Grace Muturi
njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai mũbishopu wa diocese ĩno the right reverend Charles Muturi nĩ ndakwamũkĩra we Mary wa Ngarĩ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican kanitha-inĩ wa St Mark's Church Mũkũi ũrĩa arĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha wa thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya Mũngai na mũtumia wake arĩa ũrendithirie na ũramahe wendo wa gũka gũkorwo marĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha ũyũ wa St Mark's Mũkũi. Twakũhoya nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we o ta ũrĩa wameguũrĩirie no ũkĩmamenyithia ũthiĩ na mbere kũmeguũrĩria na kũmamenyithia hitho cia ũthamaki waku nĩgetha rĩrĩa megũikara kanitha-inĩ ũyũ Mwathani matigaikare tondũ no maikare kuo makĩmathaga ũthingu ona ũhoro wa ma na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ makũre matuĩke o ciĩga ciĩna hinya cia kanitha waku. Kĩmarathime Mwathani na ũrathime mũciĩ wao ciana ciao ithe witũ wa matu-inĩ ona mawĩra mao. Wega waku Ngai ũromaigana rĩrĩa megũkorwo magĩtungata kĩgongona gĩkĩ na ithe witũ wa matu-inĩ matungate na wĩhokeku. Twakĩmarathima rĩu Mwathani na twamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. Ikarai thĩ magĩikara thĩ njũrie praise and worship team ine nyĩmbo igĩrĩ tu na rũmwe rwa mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Kwae Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwae Ngai wakwa we wa magegania wambarario wambarario we wa magegania wambarario wambarario we wa magegania Jesu orogoshwa we wa magegania orogoshwa we wa magegania we motugi nama we motugi we wa magegania we motugi we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania wambarario we wa magegania wambarario we wa magegania orogoshwa Ngai orogoshwa we wa magegania orogoshwa we wa magegania Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli yore Ngai yore hinya na ndotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli yore Ngai yore hinya na ndotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai ndũinagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma
ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma niĩ ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte rĩrĩa ndatũraga magerio-inĩ ma mehia Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo kiuga nĩũkandathima ndatũra ngwĩhokete ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma Baba ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ũmĩrĩria ngwĩre ihinda rĩakinya gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte we mũrata wakwa nĩndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa wona thĩna ũgetana na igũrũ ũkera Mwathani nĩũrenda kũrathime ndũkoime hawa ta kũrathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe Nĩguo Jesũ akũrathime mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wĩ tha. Nĩguo kĩarĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩrĩa akũrathime na akũririkane mũthenya wa ũmũthĩ.
mwathani tondu ni utuheire hinya tukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi. Wacoka waturathima Ngai, watuhotithia guka nyumba-ini ino itanitio na ritwa riaku. Baba, ni tuka mbere yaku toguo muini ainire ati riria turitua kuma thiini wa nyumba ino tutikaume uria tukire Ngai. Tukire gugucokeria ngatho ni gutuiga muoyo na gutukinyia muthenya wa umuthi. Na riu Ngai ithe witu tugicoka gukuhoya ni tondu wa mabataro ma o mundu make, na kimakirio tureithie na kigo giaku kiria ukwenda tuigue muthenya wa umuthi. Tuguka twi mbere yaku Ngai twigucokeria ngatho ni tondu wa uria watumbire na ugituiga bururi wa Kenya tugocagire ritwa riaku. Ngai ni tukwinyihia muno Ngai tukikuhoya riria tuguka mbere yaku Ngai ithe witu tuhere mehia maitu kono utuohere, nigetha riria tugukwariria Ngai ndukahe gutuhitha uthio waku. Rora ngoro ya muthuri wi nyumba ino Ngai ithe witu niwe wiho mundu haria aragerera Ngai na kuria gwake umuhete Jehova, ndukahe kuigua ihoya ria muthuri uyu Ngai. Mutumia wi giikaro-ini giki Ngai uromuigua Jehova kuringana na mabataro make maria aragerera Ngai. We wonaga thiini ngoro Jehova, ithe witu ririkane ndungata ino yaku. Ngai twina anake na airitu ho thiini wa nyumba ino Baba, ona no uramwona mabataro mao na uria aragukaira. Ngai ndukae gutiganiria umwe witu, na muthenya umwe no tukaruta wira tuge ni tukuonete. Baba, tuoka mbere yaku twiguthaitha ni tondu wa bururi uyu witu wa Kenya watuigire kuo. Ngai ithe witu tukinengera na mutongori wa bururi uyu uria uikarire giti hinda-ini riri. Jehova, niwe twathite tuhoyagire anene a bururi Ngai. Baba, muririkane haria ari Jehova, na mathio uthio waku Ngai ithe witu nigetha ikage ta wendi waku. Aria othe aria atongoria a bururi uyu Ngai, o haria mundu arugamireire marwetigira ritwa riaku Ngai na maigue kiugo giaku na makirumagirire Ngai. Makiria ta hindi ino bururi uyu witu tukubatarite muno. Jehova, we utatiganagĩria andũ aku hĩndĩ ĩrĩa magũkaĩra. Nĩ waiguire ihoya rĩa ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri, na ũgĩtũma ndungata yaku Musa nĩgetha amakũũre ũkombo-inĩ. Baba Ngai ithe witũ, nĩkĩo twanena bũrũri ũyũ, o mũndũ agĩgũkaĩra Jehova nĩ tondũ waguo. Ithe witũ nĩ kuonekete Jehova, ona hĩndĩ ĩno anake aitũ na airĩtu maumĩrĩte makauga Ngai ithe witu ni mekwiaria maundu maria mekuona matagirire. Baba, ndukareke bururi utuike wa kuonaniririo. Jehova, na tukumuririkana nginya aria amwe maumite muoyo-ini uyu. Jehova, aria marari gikundi-ini kiu, horeria family ciao. Gĩrĩrĩ nĩrĩo ihoya Ngai, tutikwenda ciana citu ituike cia guthira. Ngai ithe witu, we wi iguru, ona kugia undu ungiaranirio nigetha maundu maria matarathie wega mathie wega, nacio ngumo na nogo cigucokerere ni tondu wa bururi uyu witu. Nikio twahoya ugitire Jehova mutura muoyo, we wi iguru. Mirurungano yo githie na mbere Ngai ithe witu. Jehova, gutikae kugia muoyo ukura Ngai, ni tondu wa tha ciaku nyingi twi thiini wa bururi uyu. Bururi uyu ni waku na turi aku na niwe twihokete. Ngai ithe witu, ndukareke ciana citu kana andu aria angi othe Ngai ithe witu mekwaria kuoneke undu utari mwega. Nikio twakurina bururi uyu na cio honge cia ugitiri ciothe aria marangagira riera-ini na thi nyumu ona mai-ini, umamenyerere Ngai, ona borithi othe Jehova gikiro kiria mari, ni tondu ni athuri na ciana citu othe twamarikana uthamaki-ini waku. Kiririkane bururi uyu na twinyihitie muno. Baba, we uiguaga kwirira kwa andu no kohera andu mehia mao maria twihitie Ngai ithe witu kienda gutukania. Jehova, turekere mothe. Na ithe witu tukiririkana kanitha waku, ithe witu uria wegurire na thakame etahitie ya Jesu Kristo. Baba, rugamia kanitha waku wega nigetha tuhotage kuonanagiriria njira iria njega Ngai ithe witu, we wi iguru. Haria hothe andu makwinyiire magikuhoya,
baba Ngai ithe witũ tuhere mehia maitũ na ũigue mahoya maitũ nĩ twaneana arĩa ũitĩrĩria maguta Ngai matungate wĩra waku tũkĩhoera mũbishofu witũ mũnene wa Kenya Ngai ũmũririkane Ngai na mũciĩ wake ona agĩtungata kanitha waku bishofu wothe Ngai na tũkĩhoera mũbishofu witũ wa Mount Kenya South onake ũmũririkane Ngai ithe witũ akĩrora kanitha waku Ngai mũheage hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai nĩgetha atũrĩithie wega atungatĩri ũrĩa wĩtĩte Ngai no kamahe parish itiganĩte baba Ngai ũmaririkanage Ngai no maheage hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we tũromanyitĩrĩire Ngai magĩtungata kanitha waku nao mĩciĩ yao ndũkanariganĩrwo nĩo nĩ kũrera mateithanagia nao leaders evangelist ona makĩria athuri a kanitha Ngai mũtũra muoyo Jehova heaga ndungata ciaku hinya kanitha waku ikare ta ũrĩa we ũkwenda na makĩria Ngai ithe witũ na thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's Mũkũi maũndũ marĩa Ngai twĩcirĩtie ma gũtwarithia wĩra waku na mbere Ngai matikandũkae gũcoka na thutha gĩtũririkane ũthamaki-inĩ waku Mũrungu ũtũraga muoyo Ngai mwene hinya wothe ona arĩa marathoma Jehova ithe witũ na makĩria hĩndĩ ĩno maroete gũthiĩ mid-term baba magĩũka Ngai ũmahe tha cia rũgendo makinye wega Ngai ithe witũ na tũikare na wendi waku o rĩngĩ Ngai nĩ twenyihia mũno we ithe witũ watũheire Jesu Kristo mũnene wa thayũ nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gĩtũigue Ngai ithe witũ twenyihĩtie twĩ mbere yaku na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ. Hakuna Mungu kama oh, hakuna kama wewe na wewe Mungu wangu. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary nĩgetha oke atũthomere maũndũ marĩa mbere itũ. Karibu nĩgetha akĩrĩkia mũndũ ũrĩa ũkorwo orotetwo oe ihiga na akĩakorwo akĩharĩria after manĩrĩra ma secretary. Thank you. Kanitha mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa Sunday tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service ya Holy Communion na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire ũmũthĩ okorwo wĩ hau na ndũthoma na ithuĩ kana nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni aingĩ na nĩ ũndũ wa mathaa ngũria kwaya manyite ũgeni. Thank you. Ageni aitũ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service na mwacoka kwanyu mũgeithanie na mwĩ karibu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũracokia kiumia kĩ mbere itũ nĩ Macedonia, itũra rĩa Macedonia nĩrĩo rĩgakorwo na service ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na nĩ marerwo macemanie harĩa Church Garden nĩguo mathiĩ na mbere na meharĩrĩria
na kiumia o kiu gia Sunday nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarirwo mweri ũyũ wa ĩtandatũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu nĩ ũndũ wa ihiga rĩa mũcatha, na kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire English service maheanire 8,330 na Kikuyu service 12,585 na ciothe ciaturanĩrwo ikinya 21,415. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Salome Gathagu, na no tũrorio tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa tũkuhĩrĩirie mũno rĩu twatigia ciumia 2 na tũgĩthiĩ tũkĩririkanaga tũrĩ ageni kuma matũũra-inĩ, cell group-inĩ ona kanitha-inĩ, tũgoka twĩharĩirie mũthenya ũcio, na mũthenya ũcio service ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30. Tũgathoma service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30. Matũũra mothe nĩ marorio matithie nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ũhoro ũcio wa fundraising. Gĩthomo gĩa senior citizen gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi, na nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro theru. Kũrĩ na andũ mangĩkorwo marĩ na ciana irenda kũbatithio, ciana nyinyi arĩa matathiĩte kĩrathi nĩ marorio mathiĩ na mbere na kuona athuri a kanitha. Kuma Mothers Union nĩ maroiga fellowship ya wiki ĩno ĩgakorwo kuo mũthenya wa Jumaine kũrĩa mũciĩ kwa Edward Njung'e Mũithore kana ithe wa Rigũ, itũũra rĩa Jerusalem, kwambĩrĩria thaa 9. Na komiti ya Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma gwĩ Kama nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mamanyitĩrĩire kiumia kĩu kĩahĩtũkire hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya Father's Day, makoiga Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Fellowship ya athuri ĩgakorwo ro kũu kwa Edward Njung'e Mũithore mũthenya wa rũciũ Jumatatũ kwambĩrĩria thaa 10. Athuri nĩ marorio matithie thutha wa service. East Africa Revival ĩgũkorwo kuo mũthĩ thaa 8 kũrĩa ACK St Stephen Kĩrangarĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩna mahana ta ũũ: imenyithia cia ikuũ, tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Edward Njung'e Thairũ kana Mũithore, ithe wa Rigũ wa itũũra rĩa Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ, nĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ. Macakaya marathiĩ na mbere kũu kwao mũciĩ, na igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano gũkũ kanitha-inĩ wa St Mark's Mũkũi kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ tũrorio tũthiĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Stephen Mbũrũ Mũigai kana sana nĩ mũthuri wa Ares Jerry Mbũrũ. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Gababa hakuhĩ na Kĩbiko Primary School, na mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine marĩa magakorwo kũu ACK Emmanuel Kĩbiko kwambĩrĩria thaa 5 na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ. Twĩna kadi twĩtĩirwo pre-wedding ya ũmwe witũ ũrĩa ũgwĩtwo Jidraf Kahĩndo ũrĩa ũkoragwo arĩ studio, ĩgatuka Jidraf Kahĩndo mena mwendwa wake Jane Nyambura, na arĩa maraharĩrĩria ũhoro ũcio wa ũhiki nĩ maratwĩtĩra pre-wedding ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri wa 8 August gũkũ kanitha-inĩ harĩa kaharo-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Makoiga ageni a gĩtĩo nĩ niĩ nawe, tũnyitĩrĩre ũmwe witũ Kahĩndo. Ndĩna marũa haha ma Gladys Wanjirũ Ngatia. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Wanjirũ wa Mũngai. Kristo wa Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa.
nĩ thengio Ann. Nĩngwĩta Salome. Ndaigua tarĩ Salome wera oe ihiga oke nĩgetha andũ nao arĩa meharĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10 nao makorwo makĩharĩria gũka gwĩka ũguo, kana ona ngatho ciothe mũndũ angĩkorwo nacio oke harĩrie thutha wa twarĩkia kuoya ihiga. Tutanoya ihiga nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa maandĩko me thĩinĩ wa Luka 7. Hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa thigari endire kũhonerio ndungata yake, nĩerire Ayahudi mathiĩ marie na Jesũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi mathire, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mamũthaithire, magĩcoka makĩmũhe reason 2 atĩ ũyũ nĩendete rũrĩrĩ rwitũ, no ũyũ nĩ atũteithirie gwaka thunagogi. Mwathani Jesũ aheo goci. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta ihiga na tũrutaga ihiga na tũrĩrutaga ihiga, nĩ tũrĩririkanagwo. Nĩ tondũ twĩna ũndũ wa kũrũgamia mbere ya Ngai atĩ nĩ tũrutaga ihiga ona mĩhothi ĩrĩa yathanĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩ ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ tĩri mũnoru ta nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, o ta ũrĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 13 atĩ tũhande na nĩ tũkũgetha, na gũkũ nokuo tũhũragĩrwo maita, tũkahũrĩrwo maita 30, tũkahũrĩrwo maita 60, na tũkahũrĩrwo maita 100. Mwathani Jesũ aheo goci. Rĩu koguo kĩu ũkũrehe ũmenye no gĩkũhũrwo maita, na rĩrĩa ũrĩthaithaga Ngai ũkĩenda kĩndũ, wamũririkania ũrĩa wĩkaga nyũmba-inĩ yake, ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũrĩheagwo, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ti mũrĩa ng'ũrũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgũra mahiga marĩa momũ, marĩa ma foundation, nĩ tondũ nyũmba itũ nĩ nene mũno, nĩ ĩrabatara mahiga maingĩ ma gũthiĩ na thĩ na gũcoka gũkĩambatia hanini nĩguo twĩkĩre macio mangĩ. Gĩũkei mũndehere ihiga tondũ ndigũgĩtinda haha, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Karibuni. Kwaya tũinĩre rwĩmbo na ihiga rĩakwa nĩ ngũikia rĩ haha o tũgĩũkaga. Kĩu kĩnini kĩu kĩingĩ Ngai no ekũmũririkana.
Ngai amũrathime amwĩke wega na amwararamĩrie mĩhaka. Nĩ thengio Salome. Ihinda rĩrĩa acio meharĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10 mwĩ karibuni sana. Nĩgetha twarĩkia ũguo tucoke tũgĩe na rwĩmbo rwa kũigua kiugo kĩa Mwathani. Koguo andũ arĩa meharĩirie na taithi, karibuni kwaya, tuhei rwĩmbo. Tuhoe twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũgũcokeria ngatho Mwathani kumana na umithio wa irathimo iria ũmahete mawĩra-inĩ marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, me ma biacara, mĩgũnda-inĩ yao na kũndũ kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte meyonagĩra ũteithio kuo. Moka haha Mwathani gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku igũrũ ya mĩtũrĩre yao. Nĩ makuonete wĩ Ngai wao Mwathani makĩruta wĩra wa moko mao, nĩ ũkoretwo ũrĩ iriumagarĩro rĩao na icokero rĩao, na mena ũira wa ũrĩa Ngai wĩkaga maũndũ-inĩ mao mothe. Yũkia iheo ici rĩu moka nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha ũcirathime na ũcitũme thĩinĩ wa wĩra waku. We nĩwe ugĩte thĩinĩ wa Korintho wa 2 mũrango ũcio wa 9 mũhari wa 10 atĩ we Mwathani ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ, Ngai Ithe witũ ona akamũhe irio cia kũrĩa Mwathani, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda ona agatũma cingĩhe. Na ningĩ Mwathani ũkoiga atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩhokeku wao Ngai. Aya Mwathani nĩ magũteithĩtie na indo ciao, twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai nĩgetha ũrathimage wĩra wa moko mao, ũmaingĩhĩrie Mwathani, ona ũtũme Mwathani meyonagĩre ũtugi waku. Thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7 Mwathani ugĩte Ngai Ithe witũ twahoya nĩ ũrĩtũheaga. Twahoera aya Ngai nĩgetha mahoya ũkamahe, maringaringa mũrango nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte ũkamahingũrĩra, mamathiĩ ũthiũ waku Ngai nĩgetha ũmonekane maũndũ-inĩ mao hamwe na ciana ciao na mĩciĩ yao, ũkameka wega ũkamarathima. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani kũmoya moko-inĩ maku no matuge na ũtugi waku wa magegania, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twakĩndikĩra aya nĩ aku arathime, ũrogitĩra kĩrĩa gĩothe ũmahete Mwathani kumana na kũrĩ thũ, ũromagitĩra kumana na kũrĩ memenyi ciothe, ũromamenyagĩrĩra Ngai no marĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, matũre marĩ aku, matũre makwendete, moimagara Ngai Ithe witũ ũkarathima maũndũ mao mothe, na matũre marĩ aku na matongoragio nĩ wega waku. Gĩtĩkĩre rĩu kũmoya moko-inĩ maku meke wega, harĩa othe marũgamĩtie rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana na ũmahingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Reke Mwathani meyonere gĩkeno kĩa Jerusalem na matũria wega-inĩ waku. Reke matikananoge nĩ gwĩka wega, tondũ we nĩwe ugĩte Mwathani atĩ ihinda rĩa kĩrathimo gĩaku nĩ rĩrĩkinya Mwathani,
kũrĩ arĩa matanogaga nĩ gwĩka wega. Gĩtĩkĩre Mwathani kũmateithia ona kũmatuga maũndũ-inĩ mao mothe o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima. Nĩngũheana mweke ũyũ kũrĩ kanisa madukani moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũine rwĩmbo rũu rwa 60 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Koguo kanisa madukani ĩtĩkĩrai kũhiũha, moke mũine rwĩmbo rũmwe tũcoke tũrũgame tũine rwĩmbo rwa 60 tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Maroge, Yesu maigani ahotaga maigani ahotaga maigani ahotaga maigani munene maigani munene maigani munene Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria tiganĩria ndungata ciaku nĩo magitagĩra na ũhotani mũingĩ kumbana ugasira gosak era baba era hederia dukata ciaku seimagara taboroketia mako igũrũ rĩao kumbana ugasira gosak Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona yũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ mwana ũgasira gũcokerera baba gasira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara mako igũrũ rĩaku mwana ũgasira rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nake Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgasira gũcokerera baba sira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara kumana ũgasira rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nake tagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgasira gũcokerera baba ũgasira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie mako igũrũ rĩao kumana ũgasira manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ era baba ũgasira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie mako igũrũ rĩao kumana gasira gũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha narĩo rĩrũgame o hau rĩrĩ rĩmbe ndĩtwaranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumana ũgasira gũcokerera baba gũcokerera
Nderia ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona hotani mũingĩ kumana ũgacira era baba era hĩndĩ ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera baba gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera. Thengiũ kanitha madukani rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai rwĩmbo rũu 60 thakame ndathime nĩyo icio njerũ 60 icio ngũrũ 49 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Tũkire kũrũgama kwaya. tũtheraga mehia twakũhoya kĩgongona kĩa ũthingu wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ mahinda maya twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũtũririkanie wendo waku ũrĩa ũtariĩ
na nigetha tungituika kuigua na kuwathikira ithe witu nayo twarane hamwe na ithuĩ no gatwĩtĩkĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene tũtuĩke agai a ũthamaki waku aria na ithuĩ mwathani ũtũcerere o mũndũ rita rĩake o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega mũni mũronekana mũhoreire kaĩ gũthire atĩa mũrona ũrĩa kũhorerete kĩ atmosphere kĩho gĩa kana nĩ heho yaingĩra andũ maimire mũciĩ moigĩte nĩ freeze and shine rĩu heho nĩ ĩgĩũkire matiramenya kũrĩa marĩ tondũ heho nĩ ĩgĩkĩrire no heho na riũa ndũĩ nĩ cia mwathani rĩu tũkũ freeze na tũshine tondũ mwathani nĩ mwega nĩ ũndũ twĩna ageni njĩtagwo Grace wa Mũturi ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa na nĩ arangenia ona mahinda maya nĩ andũrĩtie na akamenyerera na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mwathani atũhe nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kwĩririkania kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kwĩririkania twĩririkanagia. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga njĩraga na ndiguaga rwĩmbo rũu rũkĩinwo ũmũthĩ kwaya kĩbungo kĩmwe njĩraga o kaingĩ ma kana no rĩrwo nyĩmbo iria cia tene mũtiririkanaga ndeto cia Ngai cia muoyo menye gĩtũmi gĩacio ndeto icio cia muoyo nĩcio itaranaga ndeto njega icio cia Ngai ndeto njega cia muoyo ĩtĩkia rĩu ndeto icio ndeto cia Ngai cia muoyo. Ndaigua rĩu ta rũrainwo nĩ andũ arĩa akũrũ ta niĩ andũ acio angĩ nĩ maigua rwĩ rũgeni no ngwĩciria kwaya tondũ ndaigua wa Njindi nĩ ũraina ũreke rwĩmbo rũu tũrũmenye kũrĩa rwathire njĩraga o kaingĩ ma ndeto cia Ngai cia muoyo nĩgetha amenye gĩtũmi gĩacio tondũ mũndũ nĩ endaga gũikara akĩragwo akĩririkanagio tondũ mũndũ nĩ wa kĩriganĩro. Ihinda rĩrĩ mweri ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa diocese itũ tũkoretwo tũkĩririkana thimũ itũ nĩ ũhoro wa kũgĩa na mĩri mĩega thĩinĩ wa ũrutani wa wĩtĩkio wa kanitha ona ũhoro wa ũrutani waguo na generally ũhoro ũcio wothe ũrenda o gũtũtwarithĩrĩria ũhoro wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tondũ ũrutani wa kanitha nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo tũrutanaga na nĩkĩo twaragia na kiugo gĩkĩ nĩ kĩega na kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi namba 1 mũhari wa 1 kiugaga atĩrĩrĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa atendi kana agaikaraga gĩtindo-inĩ ndarũgamaga njĩra-inĩ ya andũ arĩa mehagia kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi no verse number 2 no rĩrĩ kĩrĩra kĩa Jehova no rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe. Gũkena no mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na andũ na mataro ma andũ arĩa aganu na ndarũgamaga itindo-inĩ cia andũ arĩa njĩra-inĩ cia andũ arĩa mehagia na ndaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. Tori ũcio mũriganĩtie nake atĩrĩrĩ we ũikaraga kũ? No ũcoke ũmũrie andũ arĩa atendi nĩ ũmoĩ kana wĩ ũmwe wao tondũ kũngĩkorwo kwĩna andũ atendi no mũhaka akorwo nĩ niĩ nawe nĩguo na gwakorwo kwĩna andũ athingu no mũhaka akorwo nĩ niĩ nawe
tondu ni mundu ucaguraga kuria ekwenda guikara. No twerwo mundu gukena ni uria utatwaranaga na mataro ma andu aria mekaga waganu, na ni andu aria mataikaraga njira-ini cia andu aria mekaga uru, na ndatindaga itindo-ini cia andu aria mehagia. Nowe no kirira kia Jehova ekenagira ni tondu wakio. Ta murie ringi, we ukenagio niki? Ni uwe muturire uria tuturaga ni mahinda manini muno tukenagira kirira kia Jehova tugakiaria. Ungithii uguo riria ugukora andu maikarite, tathie ngurubu-ini cia atumia ukore maikarite, uthikiririe kiria maragia. Kindu kiria kinene muno mangika no kuhoya, no matingiaria uhoro wa kirira kiao kia Jehova, no ni mekwaria uhoro uria mekugura ite na ikombe. No riu atumia ni ma advancire matiguraga ikombe, ni maiganirie. No ni mekwaria uhoro uria nyumba cia atumia ya mehaha, nikio murona kwagia macaka itura ite itikomboragwo, tondu atumia mundu ena 10, uria ungi ena 12, uria ungi ena 20, tugakirehe ciothe cigeka atia? Cigaturanirwo. No kirira kia Jehova ndiwe kana nikiheagwo kipawa mbele. Thie kuri athuri macemanagia, athuri ndiwe muno macemania mekaga atia? To matikiguraga ikombe na matiguraga ite, no ni mari na oruga iria maragia ya maundu maria mekaga. Kirira kia Jehova ku athuri-ini nikionekaga, kana kuonekaga o irira cia andu na maundu maria mekwenda. Athuri ni mendete gutonga muno, kuguo riu ni maragia uhoro uria mekugura migunda, no uria mekugura ngari, no uria megwika maundu manene. No ndioi kana ni twaragia uhoro wa kirira kia Jehova. Riria twari anyinyi, ithuothe ni twathire kanitha-ini, o kuria wathire, na hindi iria wathire kanitha-ini ni warutirwo kirira kiria giatumire ugatuika mukristiano. Ithuothe tukibundithia kindu gitagwo gategithimo. Aingi aitu aria maciarirwo kanitha-ini wa Catholic ni kuri gategithimo, kana itiguo aria mumite kuo, aria moimite kanitha wa ACK tukiria kuo muno, aria mathiete kanitha moimite kanitha wa PCA ni mathomithagio kirira gia PCA, kana tiguo Bethi? Na aria angi moimite okuria moimite, aria moimite kwa AIC, o andu ni mari kirira kiria mekaga atia? Marutagwo. No undu uria munene kirira kiu giothe kirutanagwo kierekagiriria andu muoyo-ini wa tene na tene. Bwana asifiwe. Tondu gutire kanitha tigane mahinda maya turona cigiukite ingi cia kumbuka iraruta no uria ingienda kurutana. Foundation itu irari ya kurehe andu nigetha moke makinye magie na ugima wa ukristiano, o ati no mahote kurugama wega na metirie na mahote gucenjia muturire wao, nigetha matige gutuika andu atendi na matige gutinda itindo-ini cia andu aria mehagia, nigetha maikare toria kwenda kwa Ngai gutarie. Kirira giothe kia ukristiano kibicitwo na kiugo kia Ngai. Umuthi twathoma Maathani 10. Ni andu aigana mathomire Maathani 10 me kirathi? Ithuothe githe to tuge ni twathomire? Tuthome ndagika imwe. Riathani ria mbere rikoiga atia? Cokera iringi. Ndukanagie na ki? Ni muguthoma kirikaniro wega. Gikoragwo ndukanathome na Ngai ingi tiga ikoragwo e plural, ndikoragwo e singular. Ndukanagie na Ngai ingi tiga nie. Kiugo kiu gikoiga ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu oro giothe tugagitwarithia. Tugathire athani ria gatatu riugaga atia? Ori ndamuthomera riugaga atia? Mwathani. Gutire mundu oraririkana? Oh good. Ha please and team haciore cio ni mamenya. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru. Riathani ria kana rikoiga atia? Nukuruma niguo tuikaraga uguo twariririkana. Egutingikire kwega. Turirikanage muthenya wa thabato twikage atia? Ndioi kana ni twamuraga muthenya wa thabato. Tondu hindi yo muthenya wa thabato
niguo twenda guthi gucerera cucu na aria angi tutindia atumia riko meyohete macuka matiguthie kanitha hindi yo niguo tindaga irora tindire ngurubu umuthi niguo rathie kuhura nguo ugikaga atia muthenya wa thabatũ twauire ugituika witu tukiagira Ngai kamweke ga kumutungata uria twagirirwo ni gutungata. Mathani macio mari mana maturutaga uhoro uria twagirirwo ni gwikaga Ngai. Ihinda riria turi Ngai ni nyingi muno cirahoywo githei toguo na andu ni metukanitie muno marathi makiumaga handu ha guthi tugicokaga turathie na ngia ya rivathi ukona andu mambiriirie na roho riu marorete kurikiriria na mwiri tondu ni maregire gukenagio ni kirira kia Jehova magikenio ni irira cia andu magikenio ni ng'ano cia andu tugiikara uguo tugithi tukiriganagirwo nikio ono muthi uma ni ati tutiririkanaga maathani no hindi ria tuoka kanitha-ini muthenya wa giathe tugakiririkania no tondu no kuga tukoiga twikite atia tukoiga tuhitukite no maathani macio ni maturirikanagia uhoro wa ngwataniro itu na Ngai na ni wega weyurie nie ngwataniro yakwa na Ngai ri ikoretwo ihana atia thiini wa maathani macio manari ni ha Ngai angenyuna muti ni maigana hingitie na ni maigana itahingitie ndi andu meciragia ati kuhoya Ngai cia mihianano no guthie Shakahora cikaraga guku tuikaraga guku oro guku turi tondu guku nikuo tutugagiriria andu na tukamambararia tukamatua ta Ngai tondu muhianano ni kindu o giothe kingirugama ukiambararie giukia iguru ria Ngai uria uturaga muoyo kana ni mbia ciaku kana ni ciana ciaku kana ni nyumba yaku kana ni githomo kiria wina kio kana ni wira uria urutaga kana ni maundu maria winamo wage kuona onene wa Ngai wonage onene wa maundu maria wikaga ndu kuri andu matarekaga aria angi marie ati nie ndi muruti wira muno nikio wonaga nie ona no akuriria acio angi matirutaga ndutige kuona kio giaku wone Ngai maundu-ini mothe mihianano ni ya mithemba mingi na ni wega tumenye kuria tuoraniirwo na Ngai tori ucio ungi ni kamuhianano kariku wambararitie gwaku ndu tumihianano ni tuingi twambararitio Ngai arotuiguira tha tondu kiugo giki giturutaga uria twagirirwo ni gwikaga atia uria twagirirwo ni gwika Ngai uria njagirirwo ni gwika Ngai ni kumwenda na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe na mwiri wakwa wothe na hinya wakwa wothe na kiria giothe ndina kio twende Ngai kihuruciru no riu twendaga Ngai thogora wake waritiru ni kumuthimira hanini ni tondu thamaki wa mwire na kwenda kwaguo ni uratuhatika muno tukaremwo ni guikara kwenda-ini kwa Ngai riria twathomaga kirira tukiririkania uhoro wa maathani mangi matandatu ma uria twagirirwo ni gwikaga andu aria angi rĩathani rĩa gatano rĩkoiga atia riu ni riega muno ni turiui haya na ndireciria tondu riu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩrĩgĩrĩro tia thoguo na nyũkwa o uria wothe ahana kana ndarĩ magego kana ndarĩ maitho kana nĩ gũkuruma akurumaga ona mangĩarwo raini kuma Mombatha makinye Gĩthumo ndũgaciarwo nĩ andũ angĩ ũgaciarwo nĩ acio mekire atia tondu ndũngĩtuĩka mwana rĩngĩ ni wakũrire no kiuma hau mũciari ũcio nĩ ũramũrũmbũiya nĩ ũramũtĩya aria twĩna aciari nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tondu to mũhaka ningĩ nĩ magĩthiĩte ũririkanaga wĩna obligation ya gũtĩya mũciari ũcio na kũmũtĩya ona gũthi gũikara nake thĩ ũmũrie watinda atia nĩ ũhoro wa goro ĩno kũrĩ kũndũ kũmwe kwĩna aciari ũninaga wiki na wĩnja no ndũmenyaga kana mũciari ũcio nĩ atũraga ũngĩona atũraga ũrĩrĩ no we ndũĩ kana nĩ arwarire tondu ndũkoragwo na kĩ ndũkoragwo na mũrigo wake no ũroiga wĩ mũkristiano rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩrĩgĩrĩro rĩathani rĩa gatandatũ rĩkoiga atia ndũkanoragane kũragana nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa kũracirwo macira ma andũ maracira manda tũkoragwo tũrĩ araini ya mbere kũmakodemu no Jesu oka akiuga ona ũrĩa ũmenaga mũrũ wa nyina nĩ kũmũraga amũragĩte ngoro-inĩ yake tori ũcio mũikarainie nũ ũragĩte
tũngĩaria matwĩ mbere ya Ngai kaĩ andũ aingĩ membĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ kaĩ nĩ makuire our brothers, our sisters, our neighbors, ona angĩ nĩ ciana citũ tondũ tũtirĩ mathabu tũmekagĩra nĩ twamamenire. Ũcemanagia nake ũkoria rĩu ũyũ nĩkĩ atũragia gũkũ thĩ, ũroria nĩkĩ atũrĩte gũkũ thĩ, nĩwe wamũrehete. Kaĩ atokĩte na ũndũ wa mũbango wa Ngai na akoima kuo na ũndũ wa mũbango wa kĩ? Tiga kũnyitĩra Ngai itemi, mũrekererie arute wĩra wake, ndũkanoragane. Nĩ andũ aigana ũragĩte mũtũrĩre-inĩ waku, no ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩ mũkristiano mwega mũno, horeire wega mũno, ona ũngĩkinya thigiriri ndĩngĩkua nĩ ũndũ wa ũrĩa wagĩrĩte. Rĩathani rĩa mũgwanja rĩkoiga atĩa? Ndũkanatharanie. Gũtharia is the order of the day. Mĩciĩ-inĩ ũtharia ũihũrĩte kuo, na gatagatĩ-inĩ ka andũ mena mĩciĩ athuri na atumia ũtharia ũiyũire o kũu, anake na airĩtu ũtharia ũiyũrĩte oro kũu. Moigaga mwĩrĩ nĩ wa gũkũ thĩ wĩkithio maũndũ marĩa me makũ, me ma gũkũ thĩ, ngoro nĩwe thiaga igũrũ. Gũtarĩ mwĩrĩ ngoro ĩrĩikaraga kũ? Na gũtarĩ ngoro mwĩrĩ ũgũkorwo kũ? Rekei tũige balance ya maũndũ mothe, tũririkane atĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ ya Ngai, na no mũhaka ĩikario mĩtheru, no mũhaka ĩheagwo irio iria ciagĩrĩire nĩgetha ĩikare wega. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa marũa ma Paulo akĩandĩkĩra Agalatia mũrango wa 5 nĩ arĩtie wega mũno ũhoro wa maciaro ma mwĩrĩ na maciaro ma roho. Na maciaro ma mwĩrĩ twĩragwo, na maciaro ma mwĩrĩ nĩ moĩkaine o wega, nĩ ũmaraya, nĩ ũtharia, nĩ ũici, nĩ ũtunyani, nĩ ũrĩu, whatever is address. Namo maciaro ma roho nĩ kwendana, nĩ gũkirĩrĩria, nĩ gũtugana, nĩ gwĩkaga wega. We ũciaraga kĩ? Ngai arotũiguĩra tha, ndũkanatharanie, na ũririkanage atĩ ona ũngĩtharĩria gĩthumo Ngai nĩ akinyaga gĩthumo. Ona woka gũkũ wĩcũnĩte iromo no kehura, tondũ hatikĩrĩ handũ ũrahũrirwo mũhũri. Wakoma ũtukũ roho wa Ngai nĩ arĩkwĩraga na ũririkane o harĩa ũrarĩ. Na maũndũ maya nĩ maingĩ mũno, na tiga andũ mahoire Ngai mũno, ngoma ndarĩrikana mũndũ. Arĩa mũthikagĩrĩria news nĩ mũrathikĩrĩirie rũgano rwa hwaĩ na gũkũ Eldoret, mũndũ mũgima taniĩ ndungata akĩrutwo kwene thaa 7 cia ũtukũ 8 kwa mũtumia wene, na egũtigĩte wake nyũmba akanangwo, rĩu etereire gũthikwo tondũ nĩ aratoririo nĩ merirĩria make ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ njamba, nĩ Ngai ũtũhotanagĩra, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhia. Gwĩtigĩra Ngai nĩkuo gũtũmaga tũtũre tũtekwĩhia o kũrĩa guothe ũrathi. Lakini ukumbuke matukũ ma mũici nĩ 100 ni 40, koguo menyerere 40 ndĩgakinyĩrĩre. Ũhoe Ngai agũthare macio matanakinya. Rĩathani rĩa 8 rĩkoiga atĩa? Ndũkanaiye. Ũcio nĩguo thĩna ũngĩ mũnene twĩ naguo, tũkaiya. Ona kũiya mũtumia wene ndũĩ no gũkĩiya, nĩ no ũkiuge we ndwaiyĩte mbeca, no nĩ ũhĩtũkaga na mũndũ wene. Arĩa angĩ ona ikorwo tũtiaga nĩ ithuĩ tũpromotaga ũici, tondũ andũ amwe tũhota gũkorwo twĩ biacara-inĩ na nyendagia mbembe, no niĩ ndithiaga kũgũra mbembe mĩgũnda, njetagĩra iria cirwo kwene ũtukũ, niĩ njũkaga gũitĩrwo tondũ nĩ irauma raithi, koguo nĩ ngũthondeka kĩ? Faida nene. Ngũkũ ciene ciaiywo, we nĩwe customer ũrĩa mũnene wa ngũkũ ciothe cirwo itũra citagĩrĩrwo gwaku, no we wĩtuaga wĩkĩ? Wĩ mũndũ wa Ngai. Gĩkũũ kĩarĩ kĩũgĩ mũno, kĩoigire gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ũra encourage mawĩra macio marutwo nĩgetha we ũtonge ta makabiacara ĩyo ndĩgũkũra, na no ĩrĩthira mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Wĩũragie nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ, no rĩo mũkristiano na nĩ wokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩrĩra kĩa Ngai gĩgatũruta ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ me njera nĩ ũndũ wa igenyo manaigĩrĩrwo? Nĩ andũ aigana ũigĩrĩire igenyo ũtũragia haro itũra-inĩ nĩ ngoma cia mũngũrwo, ũrutaga haha ũkĩhandaga harĩa hangĩ, ũkĩrutaga haha ũkĩhandaga harĩa hangĩ, nĩ ũndũ wa ndeto cia maheni. Na andũ arĩa meigenyo mũno moigaga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre na ndũkoige nĩ niĩ ndĩrakwĩrire, tondũ nĩ ũhoro ũcio araria nĩ wakĩ?
nĩ wa maheni no nĩwe ũhũngaga mũhuhu wothe wa itũũra nĩwe ũmenyaga na nĩwe ũmenyaga nĩ ũrahũrirwo ũtukũ nĩwe ũmenyaga nĩkũ kũrararĩrirwo nĩwe ũmenyaga nĩkĩ kĩrathire na mbere no akwĩraga no ndũkoige nĩ niĩ ndĩrekire atĩa nĩ niĩ ndĩrakwĩrire tondũ nĩ igenyo na maheni ũreka noguo tiguo Ngai endaga tũtũũre mũtũũrĩre-inĩ rĩathani rĩa 10 rĩkoiga ndũkanacumĩkĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ na indo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ na ĩgagĩthiĩ nĩ mahinda maigana wanacumĩkĩra indo ciene ũkaninaga indo ciene nĩ ũndũ wa ũiru no ũrĩ o mũkristiano rĩrĩa twatonyire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũgĩũka kĩgongona-inĩ na tũkĩbatithio tuigire nĩ twetĩkĩra mũndũ ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo na twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩonereria gĩa atĩ gwata rĩu ndakaigua thoni kumbũra atĩ nĩehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na gĩa atĩ nĩ arĩrũaga na mehia na thĩ ĩno na caitani omĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake na ikarage mũthigari wa ma wa Kristo ona ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira no rĩrĩa woimire haha we na ũthigari noguo muoranirwo tondũ wokire kĩrathi unfortunately tondũ nĩguo tũgĩkaga ũkiuga voitĩrĩ ũgĩkenia mũtungatĩri tondũ wamenya ciugo ciothe no ũhoro ũyũ ndwagĩire na rũgwata thĩinĩ waku ndwaũgwatĩirie na nĩkĩo ũmũthĩ ũikaraga freestyle ũtũũraga kwa ngoma tondũ wagũire o mũthenya ũcio wabatithirio ndwoimire hau wĩ kĩndũ tiga rĩtwa woimire narĩo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ wekire atĩa na rũũri rwa mũtharaba-rĩ tondũ wagĩthiĩ wethamba nĩ rwathira-rĩ rũrĩa rwama rwandĩkagwo ngoro-inĩ cia andũ haleluya wĩna rũũri rwa mũtharaba ngoro-inĩ yaku nĩ ũrĩhotaga kũrũa na maũndũ marĩa mothe tũraria ũhoro wamo na ũkahota kũrũgama wega ũkagocithia Ngai kũu guothe ũhunguraga tondũ nĩ woranirwo na Ngai na nĩkĩo we arĩwe mwanjia wa itindo cia andũ arĩa atendi tondũ wĩ mũtendi tondũ nĩ woranirwo na kwenda kwa Ngai nĩkĩo we arĩwe mwambi kĩondo gĩothe kĩa andũ arĩa maganaga tondũ ndwoimire kĩgongona-inĩ na kĩndũ tiga maĩ macio waitĩrĩirio mũtwe ũgĩcenjio rĩtwa no mũndũ waku wana thĩinĩ ndaigana gũcenjia na korwo nĩ acenjirie-rĩ mbara na njambanio na ngũĩ-rĩ cingiumaga kũ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai citingĩkoragwo kuo no rĩu twekire formality tũgĩcoka tũgĩthiĩ guokorwo nĩ twaikarire tũrĩ ahonoku twahonokire kiumia kĩmwe kĩbatithio kĩarikĩra na ithuĩ tũgĩka atĩa rĩu tũgĩcoka thĩ ndĩciragia hihi twarĩ omũ twabatithio tũgĩtuĩka ehia aigũ rĩu tũtũra wĩra wa kũgwatia andũ arĩa angĩ kũihũga mehia-inĩ na gũtũra mathambĩraga mehia-inĩ tũkiuma hau tũgĩtwara andũ tũtinarĩkia mathiĩ makaigĩrĩrwo moko tũkĩmera andũ arĩa maguo nĩ gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa mwathani magĩrĩirwo nĩ kwĩrira mehia mao nĩ aigana ona rĩu tondũ gĩathĩ kĩ haha megũka kũnyua gĩathĩ merĩanĩrie nĩ kũrĩa maraire na nĩ kũrĩa mekire na nĩ kũrĩa moimire na nĩ kũrĩa ũtũire wiki ĩno yothe no tondũ gĩathĩ nĩ gĩanĩrĩirwo nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũnyua niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi na nĩ njũĩ ithuothe tondũ twakĩrĩ parish ya Karura nĩ tũĩ mũtungatĩri wĩtagwo Joseph Mwangi ũrĩa weraga andũ kĩhaho kai mwĩke atĩa mwĩrĩanĩrie tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrĩ kĩrathimo na Paulo akĩarĩria kanitha wa Akorinitho akiuga atĩ nĩkĩo andũ aingĩ mamocete mũno nĩ tondũ wa gũtonyaga kĩgongona-inĩ makarĩa irio cia kĩgongona methahĩtie nĩkĩo andũ mamocire makĩaga wega wa Ngai makĩaga ũthingu wa Ngai ona matiaragia ũhoro wa Ngai ona kũngĩthiĩ atĩa no nĩ moĩ gũka kanitha na ndinoiga nĩ ũru na nĩ tũĩ gũtugana mũno na kũrehe indo citũ ciothe na gwĩka marĩa mothe tũkwenda no ngoro citũ ciĩ kũraihu mũno na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga ti arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ no nĩ arĩa mekaga ũrĩa awa ũrĩa arĩ igũrũ endaga Bwana asifiwe tũri ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wamenya ũrĩa awa endaga mũrie rĩngĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũrĩa wendaga tondũ ngwĩciria thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ tũtirĩ twamenya ũrĩa awa ũrĩa igũrũ endaga tondũ tũtituĩragia kĩrĩra kuma kũrĩ we na nĩ wega tũhoe Ngai nĩgetha tũtuĩke andũ mangĩhoya kĩrĩra
tondu uria awa uria we iguru endaga tutule na utheru na uthingu, tondu we ni mutheru na ni muthingu. Bwana asifiwe. Na ihinda riria turaikara turavatario ni Ngai nigetha agarure miturire itu, nigetha tutuike thigari njega njihokeku cia Mwathani Jesu. Hindi iria twetikirie Mwathani na tugioka ubatithio-ini, twaingirire rungu wa kindu twitaga the Great Commission. Na Great Commission tumionaga thiini wa ibuku ria Mathayo murango wa 28 iria yugaga na inyuĩ thiĩ thĩ yothe mugatume andu matuike arutwo akwa mukimabatithagia igagithie. Na twatuika arutwo tutuikaga arutwo kuma Jerusalem, tugathie Judea, tugathie Samaria, tugathie turiria ingi ciothe. We watuikire murutwo namba cigana? Utuikite mutumwo namba cigana? Ni andu aigana ukinyeirie uhoro wa wega wa Ngai? We mumiceni wiraga andu ni kuri na muoyo na ni kuri gikuo? Ni kuri mumiceni wi haha wiraga andu mwirirei tondu uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, kana wahanire tari kaindo gaku wanengerirwo no kigwatiria? Muthenya wa Sunday twaririkanirio uhoro wa kanyau, ati kanyau ni kariraga muno kaheo nyama guoko-ini gwaku, but the moment wakahe nyama iyo ona ngienda gatingi kunengere no gakuharire. Na ithuĩ nĩ tuokire tugitonya thĩinĩ wa wega wa Ngai, tugĩikara ta wĩ witũ wega ũyũ tutiendaga kugaĩra andu angĩ, no na ithuĩ ndũtũteithagia tondu ndũrĩ watucenjia. Nĩ mahinda tũrabatara gũthaitha Ngai nigetha tucenjio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ ndingĩamũcirithirie, no rĩu tondu nĩ mwamenyire no mũhaka njĩke atĩa? Tondu ithuothe Paulo aroiga thĩinĩ wa Roma, ithuothe nĩ twĩhĩtie tũkaga gũkinyĩra wega wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ oro no mwe perfect, gũtirĩ mũndũ oro no mwe igana kwa igana, no tũtũragio nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa kwĩrira. No mahinda maya tũikarĩte tukiugaga, ona wera mũndũ ũhoro wa ũhonokio akwĩraga abotigane na ũhoro ũcio, abotigane na ũhoro ũcio tondu nĩ ũhoro something that does not matter. No nĩ wega kũririkana there is a time which is coming rĩrĩa ũhonokio ĩrĩkorwo is the only agenda, tondu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkoma tũtarĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu ũmũthĩ tũrahe Mwathani ihoto cia kũgiria tũthiĩ kũrĩ we. Tũgakora Mwathani Jesu e jaji na atũhe ihoto cia kũgiria tũtũre muoyo-inĩ. Bwana asifiwe. Atũhe ihoto cia kũgiria tũkinye uthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ wega twĩhũgĩre mũthenya wa marakara, na nĩ wega tũthaithe Ngai nigetha we wagũire, tondu ũira wa ma rĩrĩa watonyaga kĩũngano-inĩ ũkĩmatha ũhonokio, no woimĩrire wathambio nyarĩrĩ, ndwetereire ũthambio mwĩrĩ wothe. Na nĩkĩo ũtũraga kũrĩa ũtũraga, ũrũraga mehia-inĩ o kũrĩa guothe ũkwenda, freestyle, tondu ndũrĩ wamenyana na Mwathani Jesu. Mwathani Jesu nĩ aretana na nĩ erirĩirie gũkũgarũra, tondu ihinda rĩrĩa wĩnarĩo nĩ inyinyi mũno. Ithuothe nĩ tũrona rate ya gũkua thikũ ici, kana tũtirona tũkamĩtigĩra? No ti ũndũ mũgeni gũkũ gwitũ rĩu, ona nĩ ta kũhingũrĩrwo tũkoretwo tũgĩthikana. Kaĩ kwĩ ũndũ mũritũ ta gũthikana wiki ĩmwe ũgathikana mathiko matatũ? Ti ũhoro mũhũthũ. No tũrona ũguo na ithuĩ tũtirenda gwĩtĩkĩra atĩ mahinda maitũ no mareka atĩa? Toko mũndũ mwana arorire arona andũ arĩa othe twathika gũtirĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 70. Kuguo aroiga to gũtirĩ wa thĩ wa mĩaka 70, rĩu niĩ ndirakua tondu ndĩna kĩ? Ndĩna 40. No nĩ ngwenda gũkũririkania muoyo ti waku. Na Mwathani angĩwenda thaa ici mĩaka 70 ti icio kũrĩ we, kana tũtionete andũ ethĩ magĩkua ona ciana nini, tondu ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani. Na tondu nĩ akururĩte muoyo waku roho-inĩ rwake, tafadhali rekei tũtige ũremi, rekei tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, ũmenye we kũrĩa wagwĩrĩire, tondu ti kĩhoto mũndũ akĩgwa atũrage oro hau iga nĩ ndekĩte atĩa, nĩ ndagũire. Mũndũ agwa nĩ kwarahũka arahũkaga, agethamba rĩngĩ na akambĩrĩria rũgendo. Ngai arabatara tũikare atĩa? Ngai arabatara tũikare twĩna ũtheru, Ngai arabatara tũikare twĩna ũthingu, na tũrũmie kĩrĩra kĩrĩa twarutirwo
na kiria twetikirie tondu ni kiugaga uhoro munene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda ithuothe mũndũ wabatithirio na akĩigĩrĩrwo ko twĩrirĩrie gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Gategithimo gaka muonaga tũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Thara rĩrĩ rĩtirĩ mehia. Maandĩko marĩa meha moimĩte kĩ? Moimĩte ibuku-inĩ ĩno. Maathani mandĩkĩtwo kũ? Thara-inĩ. Mandĩkĩtwo kũ? Kĩrĩkanĩro-inĩ. Ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Thama cigana? Thama 20. Na nĩ ũkũrĩkora macokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Rĩrĩ rĩna ũtonga mũnene rĩrĩ warĩo noguo. Na korwo ithuothe twaikarire ũrĩa twahanaga hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio na tũkĩigĩrĩrwo moko. Hĩndĩ ya kũigĩrĩrwo moko ona ũngĩarumirwo nĩ mũndũ ndũngĩamũrumire tondũ wotheru ũrĩa twarĩ na kĩ? Wakĩona mũndũ ekĩrĩte nguo ya white we na gĩtambaya kĩa white ũgeciria araika maiyũire gũkũ. No thĩna ũrĩa twĩnaguo twĩna araika maroneka na igũrũ, no na thĩiniĩ tũhana mbĩrĩra. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩgetha twĩrirĩrie gũikara wendo-inĩ wa Mwathani na twĩrirĩrie gũtwaranaga nake. Tũcoke magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha tũcarie harĩa twatereire ikinya. Na kuma ũmũthĩ wĩre ngoro yaku, niĩ nĩ ngwenda kwarahũka. Njarahũke nĩgetha ndungate Ngai. Njarahũke nĩgetha hunjie Ngai ũyũ tondũ rũgendo rwitũ nĩ rũkuhĩrĩirie gũkĩra rĩrĩa twambĩrĩirie. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge kiugo kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi namba 112 mũhari wa mbere roiga atĩrĩrĩ: goca Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Ũrĩa wĩkenagĩra mũno nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa maathani ma Ngai. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũrĩa ũrathiĩ ta wĩyũrie maathani maya nĩ mangenagia. Maathani maya nĩ moigaga ũndũ mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na twamenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ tũkũhota kũmũtungata. Kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania nawe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Nĩkĩ watigia? He kĩndũ gĩatigara? Ngoro, meciria, hinya na mwĩrĩ. That means we wĩ wothe nĩguo ũrendwo wĩke atĩa? Wende Ngai nĩgetha ndũkahane andũ amwe atacio ndoiga maikaraga ũthamaki-inĩ wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo me mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ no wĩkĩrwo kĩrĩa gĩothe ũkwenda gwĩkĩra, no ngoro yakwa nĩ yendete kĩ? Cio nĩ rũira wakwa ngoma. Ndũngĩhota kwenda Ngai na ngoro ũikie mwĩrĩ waku nja. There is no way you can separate them. Ithe tũtiona rĩrĩa mũndũ mĩhũmũ yahuhũrwo nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtuĩkaga useless. That is evident enough atĩ ndũngĩhota gũikara roho ũikare wiki na mwĩrĩ ũikare wĩkĩ? They are intertwined na itwaranaga hamwe. We tondũ nĩ wabatithirio na ũkĩigĩrĩrwo moko na nĩ ũkinyĩte haha rĩ, nĩ ũrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova. Coka magomano-inĩ ma njĩra ũcarie harĩa watereire makinya, tondũ kĩrĩra kĩa Jehova nĩkĩo kĩrĩtũmaga ũhane mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ ũrĩa ũtomaga na ũciaraga hĩndĩ ĩrĩa kĩmera kĩaguo gĩakinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thengi mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa kwĩhanda wega. Nĩgetha tũheane iheo iria tũkĩte nacio cia kwĩyendera, tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 41 icio njerũ, nacio icio ngũrũ 32, 41 icio njerũ, 32 icio ngũrũ. Ngai nĩ njiguaga. Kwaya.
Tũrũgame nĩgetha twĩharĩrie gũka kũgwatanĩra hamwe na ngwatanĩro theru.
ithe witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũtugĩte naguo ũgatũhe muoyo tũgakinya hana nĩkĩo tangĩriganĩrwo nĩ gũka gũgũcokeria ngatho na indo iria ũtũhete Mwathani nĩwe ũtwĩrĩte na maandĩko maku tũkage na mĩhothi mĩega thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgoca. Nĩ wega nĩ tondũ wa moko mothe matambũrũka na Ngai ithe witũ tũrathime o ũguo tũraina tũrathime mawĩra-inĩ maitũ mĩciĩ-inĩ itũ tũgokaga na indo gũgũcokeria ngatho Ngai nacio cikĩruta wĩra waku Ngai ũtũme ũhoro waku ũthiĩ na mbere gĩcirathime Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩero na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno tukire maundu macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ naye ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩhĩraga mehia mao na manarĩa merekera kũrema mwĩhokete na nĩ megũkirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũrĩa ngoro cianyu na igũrũ nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũtingĩeta kuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha tũka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtigakua twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mwĩrĩ wake ĩtherio maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe
uria woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru mũno atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩra ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku naguo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩyo ya kũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ witũ tũgĩe na thayũ. Amen. Kwĩna mũndũ tũgũcokagia gĩathĩ-inĩ akorwo hakuhĩ no oke. Tungatĩri Mwathani agocwo kanitha Muhammad twatagwo Damaris Wahinga kuma Judea. Ndacoka magomano-inĩ ũmũthĩ. Cio nĩ wĩra mwega nĩ acoka magomano tũkwaria wega tũmenya nĩ marĩkũ wacoka. Aya. Kanitha Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wairimũ kuma Jerusalem. Na nĩndĩrenda gũcokio gĩathĩ. Nĩ mũkũnyamũkĩra? Atumia acio nĩ monetwo nĩ athuri ona ngoro mwe nĩ maikarĩte mũno kuma rĩrĩa monirwo na mono nĩ athuri moka gwakwa ndakĩmona tũcokagia mũndũ gĩathĩ-inĩ hau hangĩ tũgatigĩra Ngai kana itoguo tũkũmahoera nĩgetha tũcoke tũmahe gĩathĩ kuma ũmũthĩ. Na atumia he handũ mũratũkwamia mũno to mũroka ũguo mũkekeremia mũgatiga athuri na kũrĩa nja, rĩu mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. We nĩwe ũregete kũhikio? We nĩwe ũregete kũhikio? Ti nĩwe ũregete? Mwerehire mũcoke muge nĩ marega? Ithe tũ inyuĩ mwerehire? Anyway, athuri tũgĩtĩkĩre
tuthondeke maundu maria magirire nigetha tutigage kiundu giki gia gukorwo no atumia turacokia giathi athuri ni tuhingire andu a mari kiriko makiambia guikarania riu kundu oguo no wega andu makivange hau hangire ke ituhoe Ngai mwene hinya wothe nitwagucokeria ngatho na twagutia tondu we wi mwihokeku na wi mutheru wikaga maundu manene maria matangihotekeka ni mundu we niwe waragia ngoro-ini cia andu na ithe witu wa matu-ini ukagarura miturire yao ukamenyithia ithe witu wa matu-ini magakumenya na makerira nigetha nawe utwarane nao riu aya ndungata ciaku moka nigetha tumacokie giathi-ini muthenya wa umuthi twaguthaitha nigetha Ngai witu witikire kumaiguira tha na kumagia riu ithe witu wa matu-ini kuria manakorwo mena nduma muturire-ini wao ureke Ngai matuike utheri nigetha marire ngoro nyingi ikumenye ona igwitigire na nigetha ithe witu wa matu-ini maguciarire maciaro me matura-ini macio magocithagie ritwa riaku twakimacokia riu Ngai ngwataniro-ini theru thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mone mawiko manyu mega nao magocage ithe wanyu uria wi iguru amen tukwamba kumahe giathi magikara thi Haru tondu ni twatwanyagia thiini ndiwe hithe no turi unina atia tondu tutindaga tukiuga akorwo no ndwagirirwo guthie giathi kindly utige guthie tondu ni tukoretwo na challenge ukona mundu aturaga kuria aturaga na ku uguo na ndui aturaga kungi aturaga kanitha-ini kuma 1 nginya 5 acoka haha goka agatoboka giathi-ini ari angi mundu ni oini ari tondu tuwe watho wa kanitha ago ni wari mu Christian na ni wathia giathi ungithii uguo wike kihiko gitari gia kanitha ukiranie language ira twaragia muno mundu ni agiaga na muhingo na riu urona andu marathi makihithaga uguo kahora mundu agathondeka ndaramenya kuma umuthi ni heire athuri rutha tondu tuma na challenge githomo-ini gia githungu okorwo ni mwe mundu ndathiaga giathi tuguikara gitene let the church be the church mundu eherio eherio raini-ini nigetha kanitha utige kuhachafuriwa koguo mundu eke uria oy niguo agireirwo tondu inegene riri ni riratuika too much na turanegena ni undu wa mundu uyu uria agireirwo ni gwika na ndareka koguo kindly akorwo ihinda riaku tiri kinyu horeria ngoro nginya uthondeke maundu tuthie na mbere na muturire ucio ungi kanitha ni twaiguana
Mwathani ithe witũ we igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha twerutana twakwĩigĩra we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe tũiyũkia ngwatanĩro na ũtheru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Na ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Tũrũgame ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Ngai mũthamaki, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we Mwathani Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno kaguoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũtũteithie Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩno tũgũgũthaitha na tũgũkũhoya, na ũtũrũngĩrĩrie njĩra ithuĩ ndungata ciaku, nĩguo tuone ũhonokio ũtagathira, nĩgetha muoyo-inĩ ũyũ witũ wĩ ngariũkũ tũgitagĩrwo nĩ gĩteithio gĩaku kĩega na kĩrĩa kĩngĩonwo narua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ, kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũũre mwendetwo nĩ Ngai na inyuĩ mũtũũre mwendete o Ngai ũcio. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma 600 mabuku-inĩ marĩkũ? Mabuku-inĩ merũ 600 rwĩmbo rwa kuuma.